Nyota ya mbeũ njĩthĩ gũkũ bũrũri-inĩ kwĩrũgamĩrĩra gĩbiacara ndĩnahithĩka matũũra-inĩ matiganĩte makĩyumĩria na njĩra nene nĩguo gũthũrimwo kana nĩ makinyanĩire ikĩro cia kwamũkĩra kĩgĩna kĩa Nyota. Mwena wa Embu makiri ma mbeũ njĩthĩ matinatigwo na thutha nĩguo kũgeria mũnyaka wao, ũndũ ũrĩa ũkũhotithia kũnyihia mũhatĩkano wa mbeũ njĩthĩ arĩa matarĩ mawĩra. Hiyo pesa nikipata nitaanzisha biashara yangu na naona itanisaidia sana juu hata nikianzia kuuza hata mitumba, nikianzia kupikia watu chakula, kuku, hiyo itanisaidia sana, sikuwa na biashara yoyote. Alafu turnout imekuwa kubwa sana, kama wange consider kuongeza that budget, ingekuwa poa sana juu turnout ime exceed even our expectations. Thĩinĩ wa kaunti ya Nyeri, ayuthi 11,670 nĩo maikĩtie ihoya rĩa kũheo kĩgĩna gĩkĩ kĩa Nyota. Akĩaria hĩndĩ ya gũthũrima ũrĩa mĩhang'o ya kũrora arĩa maikĩtie mahoya maya ĩgũtarithagio na mbere thĩinĩ wa kaunti ya Nyeri, mwandĩki mũkaru wa Jenda Anne Wang'ombe augĩte kĩgĩna gĩkĩ nĩ gĩgũkwamũra mbeũ njĩthĩ handũ hanene na makĩria arĩa matarĩ mawĩra. No rĩu twĩna program ĩno ya thirikari, na thirikari nĩko twĩna programs ingĩ nyingĩ to ĩno, but this is a major one, it is a game changer. Gũkorwo na project ĩno reke njuge ndĩ mũndũ mũkenu kũmenya mathĩna ma ũthĩ mathirĩte na youth nĩ gũkorwo empowered and we are going to grow the society together. Mbeũ njĩthĩ kuma Nyeri makiuga marĩ na mwĩhoko mũnene wa kũhetũkio kwamũkĩra ngombo ici ya 50,000 kuona nĩcio igũtuĩka ndaraca ya kũmaringia kuma mũkuru-inĩ wa thĩna. Rĩu niĩ matanya makwa nĩ atĩ nĩ tũgũciona na ndĩ ta mwendia wa matunda nĩ ngũhota kwĩrũgamia na nĩ ngũhota ku-expand wĩra wakwa. Hopefully nikikuwa among the chosen one, nita boost tu biashara because already niko in a business. Vijana wengi wako na business ideas lakini wanashindwa kuimplement kwa sababu hawana capital. So kama hiyo capital itakuwa sorted out, basi itakuwa ni rahisi kwa vijana kuendeleza hizo business minds zenye wako nazo kwa kichwa. Na nĩguo gũtigĩrĩra gũtirĩ ona ũmwe waihũrĩtie kwamũkĩra kĩgĩna gĩkĩ watigwo na thutha, thirikari kũgerera mwandĩki mũkaru wa biacara nini nĩ yongereire ihinda rĩa gũthũrimwo kwa mbeũ njĩthĩ nginyagia mũthĩ wa Juma. Arĩa makagũirwo nĩ mũnyaka wa kwamũkĩra kĩgĩna gĩkĩ nĩ makaheo mathomo nĩguo gũtigĩrĩra nĩ kĩagĩa na umithio. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti ya Nyeri, Njeta Theuri wa Mbogo.